Mendikithie ma kũramata mathogora hamwe na mĩtaratara ya wendia wa iria marĩa merĩga kwendekithio nĩ bodi ya kũramata thoko ya iria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtũnga ũregani gũkũ arũgamĩrĩri a arĩmi anini a iria makĩyumĩria na gũthing'ĩrĩria no mũhaka bodi ya KDB ĩnyitanĩre na arĩmi harĩ gũthondeka mawatho ma ũrĩmi na wendia wa iria. Itua rĩrĩa tũratua nĩ kwĩhoya atĩ thirikari na Dairy Board tuikare thĩ nao ũgetha mathikĩrĩrie kĩ maoni maitũ, tondũ andũ tũtingĩtuĩka atĩ tũrĩikaraga boardroom ta gũkũ twarĩrĩrie maũndũ tũtũire o twaragĩrĩria, no twathiĩ macinani maũndũ macio tũtirona magĩteithĩrĩria mũrĩmi ũrĩa wĩ hau kĩanda. Arũgamĩrĩri aya mahete bodi ya kũramata wendia wa iria ciumia igĩrĩ cia gũbanga mũcemanio na arĩmi a iria itemi-inĩ rĩa kwarĩrĩria maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gũcenjio thĩinĩ wa watho ũcio na marĩa magĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo nĩguo kũgacĩrithia thoko ya iria gũkũ bũrũri-inĩ. Our call to action for the Kenya Dairy Board. We call upon the Kenya Dairy Board to give us a blueprint on the way forward in regards to the concerns we have raised yet today within the next 2 weeks. Tukĩrĩ na legal experts turore document ĩyo wega o rĩngĩ mũndũ wĩna mawoni mangĩ merũ no tũretĩkĩria moke ũgetha tũkorwo na watho tũkũhĩtũkia ũgũkorwo nĩ ũreka atĩa nĩ ũrarora mũndũ wothe. Bodi ya iria bũrũri-inĩ nĩ ĩrarũgamirie mendikithia macio thutha wa Kenya kũmokĩrĩra magĩtuĩka nĩ mangĩrahinyĩrĩirie arĩmi anini a iria. Wanjirũ Mĩta, Inooro TV.